Riboti ya itua ria igoti ĩgiĩ gucokio kwa mugunda wa Delmonte wa ĩka citanyiheire 7,000 yukite na gikeno kinene kuri Muingi uria riu ugucokerio mugunda wao kugerera gikundi gitamburikanite ta Kandara Resident Association. Muingi uyu ukoretwo ugitindikana gucokerio mugunda wao o kuma mwaka wa 2016 na ni gukoretwo na micemanio gatagati ga gikundi giki, kamite ya migunda NLC na utongoria wa Delmonte. Mambira makeingata andu, muthungu agithie Ruraya agikua, agitiga andu kou, andu makitigirwo mugunda, Delmonte agioka ikimaingata, maingatwo ri makiriganirwo no gucenjia taito. Aingĩ aria mahamurithirio maugite ni magereire ihinda riritu na kuria nginyagia manatabanĩrio ciĩko cia ũnyamu. Niĩ ndĩ ũmwe unangĩirwo moko kũu, ndĩ ũmwe barĩa marĩtwo nĩ ngite magekwo maũndũ moru kũrĩ andũ monjete magatemangwo na mabanga mehangaia kamateithia. Kũringana na Njuguna wa Ruth ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera ihoto cia amemba gikundi gĩkĩ, augite ati igoti ni riathanite matharobea mathie mugunda-ini ucio niguo guteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya kũgaya. Mundu gwetwo Delmonte ni etikirite tuthie mugunda gugekwo survey, uguo ni etikitie kwi migunda itari yake, no akoiga atiriri andu a Kandara matigakorwo ho. Ngakiuga atiriri tondu ni muhaka turathie kurunga public rally ri ituri, wahota uthitange mundu ni akiritie muhaka ucoke uge ndegucoka akorwo ho, ni kuga urenda surveyor ukorwo umuhete mbeca. Riu Muingi uyu ugitanya kuguneka na njira nene na tabarĩra ngũrani iria maugite ni makwambika mugunda-ini uyu. Youth groups go ci organize ciheo migunda ya green houses, tucoke tukore mabengi tumere mabandiki anake aya. Handũ-inĩ ha mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gujiri. Mheshimiwa Kamande, we shall never forget. We shall never forget.